Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama ndathimĩrwo irĩna irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Athuri atene matiendaga ciana ciao cigakorwo cimbũrĩria atĩ nĩ ũkũrire wĩ mũthuri na ndũrĩ mwana kana ndũkĩrĩ na ciana. Rĩu kuga nĩ tondũ ũtikana nĩ kuga mwana ũcio ndakanaumio bara. Rĩu nĩ wahika kũu wagĩa kana kamwe twĩrĩ wauma wathiĩ na rĩtwa rĩu ũma nĩ atĩ hena kĩrumi gĩa kũrũria ciana icio. Nĩgetha ume ũthiĩ no nginya kũgĩe na cira, no nginya kũgĩe na mĩario. Tawĩra ndarĩ handũ thoni na ndĩroria mũirĩtu ũcio nĩ wetĩkĩra tũnyue njohi. Nĩ ndĩrathugirwo nĩ athuri njũrie ciũria icio. Ndamwĩra nĩ wetĩkĩra tũnyue njohi? Ĩĩ ndetĩkĩra. Ndamwĩra rĩngĩ nĩ wetĩkĩra tũnyue njohi ĩno? Ĩĩ ndetĩkĩra. Tũkamĩtahĩka? Aca. Rĩu acoke ningĩ rũciũ oe magũrũ athiĩ. Ngomi citũ citingĩmwenda. Ũguo mĩario ya kwĩrwo mwana ũcio ndakanaumaгаrio no nginya ĩrorwo tondũ nĩ kĩrumi. Nĩkĩo kũgĩa na gĩikaro nĩgetha mũgambo ũcio woywo kana kũrorwo gĩtũmi gĩa gũtũma we umagare nĩ kĩrĩkũ kana nĩ kĩiganu. Mũtumia ũtarĩ kĩrĩra nĩ ũgwati, tondũ mũtumia ũtarĩ kĩrĩra agĩa mbeca cimuonagia gũte mũthuri. Ithuĩ na ithuĩ twagĩa mbeca cituonagia kũgĩa atumia aingĩ. No mũtumia angĩgĩa mbia onagio ũrĩa atangĩikara rungu rwa watho, ũrĩa ũtarĩ mũtare. Na nĩguo nderaga andũ tondũ ũcio umagarĩtie mwana na akaumagaria rĩtwa kana kau ge thĩna-inĩ na no gatũre na ndwari. Kana ũheana itũmi 200 cia gũtũma ume kĩhiko-inĩ kĩu ũkohe athuri, reke cira ũcio cirwo nĩ athuri na matue cira. No ndũngĩtuĩka kũhika mĩaka 15 atĩ ndũgũtirĩ kĩndũ kĩarehetwo, gũtirĩ ũndũ wekĩtwo umagare na ciana. Nĩ sawa tondũ hatirĩ ũthoni wambĩtwo, no nĩ ũkaririkana mũthenya ũmwe atĩ ciana icio cia mũhĩrĩga wanyu cigũtuĩkĩire kĩeha. No cigatuĩka kĩeha. So ũndũ nĩ ũrorwo atĩ wewe mũtumia, number 1 wagĩa kĩndũ uririkane na atumia tene nĩ matongaga. Mũtumia wa tene mbũri ciake nĩcio ciathiaga kũgũra mũtumia wa kerĩ. Ona athuri magĩa macibũ marĩa magĩaga atumia aingĩ, mbũri iria mathiaga kũgũra atumia acio nacio cioimaga kũrĩ atumia aya angĩ marĩithĩtie. Ũguo tati gũtirĩ atumia mena mbeca marĩ kuo, no rĩu marĩ na kĩrĩra nĩ mahotaga kwĩnyihĩria mũthuri na menacio. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiaga ũnjei wĩna milioni 1 wethe atumia 10 kana atumia 15 ũmahe 500,000 na ndũkeke ũndũ ũngĩ na wethe arĩa maikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka 10 kwambata. Ndakwĩra gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kawĩra kau aigaga acika ndũkamũkora kĩhiko-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ mũtumia agĩa mbia cimuheaga kĩndũ gĩtagwo njacĩ, na njacĩ cimuonagia rĩu nĩwe mũthuri wa mũrũme, na njacĩ cimuonagia aikare wika. Nĩkĩ itarĩ? Nĩguo njiguaga makĩũria. Ũguo woni nĩ ũtũmaga mũtumia athiĩ. Mũthuri no ũhare mũtumia waku agũtige tondũ ndũrĩ kĩndũ, kana ũgĩe ndwari ya kwĩmĩagĩra hau. Mũtumia waku ndagĩkũheha maithiko cigana ũna. Ya gatatũ no kũũra akora tondũ atumia arĩa mekuo ti atarĩ. Ona ithuĩ athuri atwĩkuo tũtirĩ na kĩrĩra nĩ Ngai nĩ kĩrĩra tũrahoya. Nginya rĩu athuri metigĩirie mbeca. Na mũthuri mũĩ wajĩrire mbeca nĩcio mũtumia ũrĩa wa ma. Mbeca nĩcio mũtumia ũrĩa kĩ? Tondũ no ngĩthiĩ Kenyatta wĩmĩire hau. Wĩna ciringi ũrĩhuragwo mai o ndagĩka. Tondũ ũkwĩra nurse niĩ nĩ ngũkũhe kĩndũ. Arĩthiaga ũkakũra nĩ wĩkire atĩ agahĩtũka. No taga ciringi. Aga ona mũtumia ũcio waku
ahota gũtiganĩria gĩtanda-inĩ kĩu gĩa thibitarĩ na kũririkania ũrĩa warĩ mũmbani hĩndĩ ĩrĩa wĩ mwonju. Atumia tigai gwĩkaga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuire, hĩndĩ ĩrĩa tuonjire nĩguo mũratũririkana tuombanaga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mbeca. Mũtiakĩrĩ o aitũ. Nĩkanda ũkanĩtie kayuni karĩa mwatũraga nako harĩa nduka-inĩ. Hĩndĩ ĩyo wĩna wheelchair. Ngai nĩ agũtũteithia athuri na ithuĩ tũmenyerere. But that is the reality. Athuri nĩ matigwo nĩ atumia. Rĩu mũtumia ta ũcio angĩgũtiga nĩ ũndũ wa mbeca rĩ, acoke orũrie rĩtwa rĩ, githĩ kĩrumi gĩtikũmũnyita? Angona kĩhoto gĩa kuma kĩhiko-inĩ kĩu rĩ, githĩ ti ethe athuri, kũgĩe na athuri maikare mwena ũyũ na athuri mwena ũyũ ũngĩ, cira ũcio cirwo, kuoneke kĩhoto kĩa ndigano ĩyo yũragwo nĩ athuri na thĩnjo na ciana cirathimwo. Andũ matige gũtua atĩ kũhikana gũciarana nĩ kũhikana gũciarana kuma. Hena athuri angĩ mangĩoga handũ ndarĩ, makoiga atĩrĩrĩ, hata ikarĩte mũhĩrĩga mwena ũyũ na mũhĩrĩga mwena ũyũ ũngĩ hatirĩ ũthoni. Nĩma hatirĩ. Hena ciana. Ciana nĩ evidence yake. Good. Ciana nĩ evidence ya ũthoni. Nĩkĩo mũirĩtu onekana ihu eragwo nũcio waita njohi ya athuri, amu nĩ athuri maitaga njohi na makanyua. So gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ we athire kĩhiko-inĩ akĩhika mĩaka 5 akiuma na ciana nĩ maremanio na mũthuri ũcio na ndũkwenda kwaria na ndũkwenda gũthĩnja ciana, ndũkwenda thĩnjo, we ũkwenda rĩu Ngai aikũrũke kuma matu-inĩ oke akũiguĩre tha, mũthuri ũcio arĩ nyamũ ya gĩthaka twĩna mũthuri ũcio tũrathiĩ gũcokia rũracio. Ũhoro ũcio twanakua 15 atĩ twathiĩ gũcokia. Mũtumia ũkĩte agatũkaĩra ũrĩa mũthuri wake mũthiru. Nĩ mũthuri mũru mũno mũno, nĩ nyamũ ya gĩthaka, ũcio ndingĩcoka kũu, niĩ nĩnyonete mũndũ ũngĩ. Tũkĩmagithio arete tũgĩthiĩ. Mũthuri ũcio ndacirire na ithuĩ ta maka, twaciraga na ciana. So mũndũ wothe ũhikĩte agaciara ciana igĩrĩ, agaciara ciana mũthuri, ambe acoke hau tũrage ũthoni ũcio. Tũthĩnjane ciana nĩgetha ciana ici cigĩe na raini ya kĩrathimo. Kĩrathimo ti mbeca. Kĩrathimo nĩ gũkũra na marũngo. Wakinya kũhikania ũkahikania, ũkagĩa twana, wathiĩ ũguo. Ũngĩkorwo wĩ mũtongu mũno na ndũrĩ mũtumia ndũrĩ ciana rĩ, no oke wega kweli? Gĩtiguo we wakuona wathira. Nĩ mũhu ũgeka atĩa? Because ngwĩciria nĩ kwarĩ na andũ arĩa marĩ njũgĩra cia kũhaka na mĩhu. By the way mũndũ akagwo mũhu nĩkĩ mbathi? Nĩ saini ya kuga ĩni. Tiguo. Tondũ nĩ mũtigairĩ na irĩri. Airĩ ciana, irĩri mbeca kana indo. Mũtigairĩ na irĩri. Mwendwo nĩ irĩ na irĩri. No nĩ gũkĩrĩ mumwo nĩ irĩ. Ucio no ndarĩ ciana ndarĩ kĩndũ. So kana kaka gaciarwo nĩwe woima kĩhiko-inĩ, wacoka kwanyu na ciana na mũtinathĩnjanwo ciana icio, kĩũria kĩnene na kĩeha kĩnene nĩ atĩ kana nĩ cigagũciara. Tondũ cigũtuĩka ma lesbian, ingĩ cituĩke ma gay, ingĩ nĩ njohi. Ũkona mwana wa mĩaka 26 ndarĩ onekana kairĩtu. Ithuĩ twĩna mĩaka ĩyo nĩtwaciarĩte. Okorwo nĩ na kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ nĩ ũndũ wa waganu ũrĩa wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Waku ndakonekana kairĩtu, ndũrĩ wacirĩra mahu, kĩhĩ kĩu nĩ njohi na bangi. Most likely gĩtigaciara. Mũhu. Hena relationship. Tondũ mũhu nĩ kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ kĩrathimo. Na mumuoneire ndathikagwo na gĩkeno. Mumuoneire nĩ mũndũ wothe ũtarĩ mũciĩ. Ũtonga wa Mũgĩkũyũ nĩ mũtumia na ciana kana atumia na ciana. Mũndũ wothe mũici, mũndũ amenyekaga nĩ mũici, nĩ mũragani, nĩ mũndũ mũũru, no wĩtagwo mumuoneire. Ũguo mũhu ũyũ arahakwo rĩ nĩ saini
ya kuga tutiramuthika na gitio ya na ko kaire tugaka karekererwo muhu na makara ni kuga tigathirange tutinakenerera kihiko kiu tondu kire tukara mwatu nengera ri tigathirange kihiko ne gakaire tugathirange dio muthe utungitua gwetha gathirange tungithie ku na tigathirange ka class 3 gathirange ga kindu miaka 2022 hau 2023 bari ugetuika wina murimu na no kuhona gathirange ka miaka 23 ga gukundia mai ri kamugikuyu primary virginity agithete kuga bathire athira riu ri system ira churn out kaundu kau wira ni ndoraga jama ya atumia na ndawa atumia ngamaiguira tha ni undu wa wira uria wi mbere ni wakwa ni muhutha hanini katiguo tondu mundu atuika muthuri wake amari niage yake ngwatiro ni mundu muthuri wake amatahinga uguo ni riu ni njui haingi murutia jama ya atumia ri ni kugia thina muingi muno no ngeire kumuteithia no mukehanda muthenya umwe ntukona solution tondu turabatara muke mutuhurire atumia ara mahuraga thuri kwina atumia memenyerete ka mutuko ga kuhuraga thuri yao etiguo andu mamathambie ta uria ndironire muiritu wirega gukua aretagwo mili wa doc athambagia murume kinya bafu uguo tondu ngona muthuri wake amagithambia uguo no hote ni majirika nda mwange githambio mwire video ini ngirago oga baba wendo wa guthambio ni murajigua andu itu na nona riu andu acio monanagia wendo uguo magacoka gukua ndiu niki kimuragaga andu acio ngi TikTok kaiguo uyu nake TikTok ni muthuri wake ni mendanite akoraga uri ungi wa Naikuru ndeguire nake enda kuraga mutumia nimenya niki githiaga ndiu ka ni ngiko cia andu na irumi tondu hindi iria gukugia andu othe wanyu mukawanika ringi andu matikiaragia maundu ona ni wonaga mundu expose ida yake ati ni baby shower angi ni marahuna na angi makiga cina autism angi makona tu mathina of course gukira matego ukiona mathina no ni ukorwo kinya handu mundu akona mathina nitumenyerere maundu macio muno maundu mangi ti ma king'ang'a-ini ona ngo ni uguthambio ni mutumia thambio na kuu mwe wika utika kunia andu uguo ni ndirahoya Ngai witu amwende na tuhote gwiciria muno horo wa ruciaro tondu hau niho thina witu munene uri kiuria kinene ni ati guciara wega ni kuriku kiuria kinene ni ati nitugaciarwo ni ciana ici tuciarite nitukuhota gucirera undu cigatuciara gutire kindu gigikeno tari umuthi uyu uikarite thi ukiendia muiritu waku aya twina ori niki tondu ithuĩ riu tuciaritwo miaka ya 80s na 70s ni ithuĩ aciari a riu na riu ni ithuĩ tuciarite Gen Z ici cio Gen Z ici nicigatuĩka aciari kĩu nĩkĩo kĩeha kĩnene mũno na andu muthie mwirorere YouTube ni mukuona research yekitwo ni muthuri irarekereirio kuna kiha kinene muno bururi tondu ciana nyingi riu cia single mothers na wathuri ni merutire kugekaga ciana ni marumire ciana
riu ciana citu ni cia kugucanirio aragucio mwena o ni ithe na akagucio mwena ni nyina akautuika mwana wa rwendo twina keha kiu na niĩ rĩu ngwenda kũrĩkia topic ĩyo na ciugo ici nĩ ngoretwo ndĩ marua-inĩ kuma 2012 na tarĩu nĩ gũkũgĩa na marua ona mwaka ũyũ ciana citũ ciarua hau nĩho thĩna wothe ũkagĩra tondũ mwana arua nĩ register na ngomi citũ na ngomi citũ ciamenya he mwana witũ aingĩra thĩinĩ wa rũirigo rwa Agĩkũyũ tondũ mwana ũcio nĩ egũita thakame yake ĩrongoreirio nĩ athuri so rĩu harĩa tũgĩkoragwo tũikarĩte thĩ mũndũ agoka akaihũria gabomu kaihũragio hau akĩũria mũtumia ithe wa mwana eku akambia rũgano and by the way twĩna atumia very bitter ta arĩa maruithire ciana 2010 gũka ũguo they are very bitter women tondũ kairĩtu gaka karĩ thukuru virginity ĩkĩũra ge thukuru kana karĩkia thukuru agĩcoka agĩcemania na mũndũrũme ũmwe wakahenirie agĩgekĩra ihu akĩgĩa mwana wa mbere agĩtũngana na mũndũrũme ũngĩ probably gakĩgĩa mwana wa kerĩ gatũĩte kahũrithĩtio ithukĩ nĩ arũme rĩu gagĩkinya kũruithia mwana nĩ a very bitter lady kena ruo rũingĩ mũno kairĩtu kau tondũ wathuri ithuĩ tũtirenda kũhikia mũtumia wa kerĩ tũtirenda arĩa mena ciana tũrendaga tũirĩtu tũnini tũgacoka harĩa kĩanda ũguo wĩna ciringi 20 no hote gũthũkia kairĩtu karĩa kanina nini no ndũngĩhota gũthũkia mũndũ wĩna mwana rĩu ithuĩ naithuĩ athuri tũgakĩũra gwĩ twana tũu form 1 sorry first year second year ũguo college 20 kuma mĩaka 20 23 24 rĩu hau ũgĩkahenaheneria hau rĩ gakagĩa ihu kagĩa ihu ũgakarekia tondũ ũkwenda mũtumia waku amenye na ndũkwenda gũkahikia wakarekia nĩ ũndũ wa gũsurvive gagagĩetha mũndũrũme ũngĩ mũndũrũme ũcio nake agakagera ngero ĩngĩ akiuga kinyie mĩaka 28 30 kena ciana igĩrĩ cia arũme matakoragwo kuo maica-inĩ make ũguo nĩ mũtumia wĩna ruo rũingĩ mũno nĩoka kũruithia kana gaka ena ruo rũu ũkamũria ehaitha wa mwana tigana ngui ĩyo angĩmaragia ũkaigua mũtumia ũcio ũrĩa araria ona ũkamũria nĩũramenya thakame ya mũndũ ũcio ĩ haha karanja mũtaga thĩinĩ wake anyua njohi anyua njohi ana natuĩkire kĩndũ hatarĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrona kana ago mũthuri waku natuĩkire tũhũ mũtheri anyua njohi agakoma bara kĩhĩ kĩu gĩaku gĩtigagĩka ũguo no hĩndĩ ĩyo ndangĩona ũguo arona kĩhĩ gĩtheru kĩrĩte tũmatumbĩ akĩna ngothi thaka tũgagĩthiĩ na mbere tũkaruithia niĩ ndĩmathikagĩrĩria ndĩ haraihu nĩ ndĩ phobia ya a bitter woman mũtahotete kũheal wounds ciake cia mũtũrĩre tondũ mũtumia wĩna ruo rĩ he ũrĩa aragia na mũtumia mũgima ũhonahonete tũruo twake he ũrĩa aya maragia ta gaburaita ndimendete nĩ ũndũ wa energy ciao akaruithia mwana thutha wa mĩaka 3 na 5 mwana ikinya mĩaka 20 agagũkora niĩ mwanake wakwa ndiamenya atĩ egũthiĩte karanja ũyũ nĩ aranyua njohi mũno nĩ aranyua bangi rĩu tũcokaga harĩa he gathuri karĩa gakomaga kĩ tũcokaga harĩa he gathuri karĩa kanyua njohi gagakoma mũtaro tũgĩcoka hau rĩ irumi iria gathuri kau gatigĩte na Ngai agateithia mũno mũthuri ũcio akorwo ndakuĩte muoyo tũgwĩka magongona akuire nĩ irumi ũngĩhota atĩa tondũ njiguaga TikTok atĩ mũndũ ahikĩte mĩaka 15 years mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ
wa kana, wa gatano, wa gatandatu, wa mugwanja, wa ikumi na umwe, wa ikumi na ucoke ati no woe maguru uume na ciana icio. Na ndukwenda kuraga utho, ndukwenda kwirwo. Nini ndeta ciana icio kanja, ona ria ndari gwake, ona ida twathire kuhoya kumenya mucie ni mbeca cia kwa muhuko ndanete muthuri. Ndukana igua story icio bathi. Ndiune ke muthuri ucio agakiene na akaga pio. Na by the way, atumia ni muko na maheni. Tondu gutingituika atumia othe aria moima ihiko-ini ciao ni athuri makona mahitia. Ngirona mutumia ono muroiga atiriri mahitia mari makwa karanja. Niki gitumaga guthii uguo. Mwaga kuko mwe honest niki igua mutumia umwe kanere makiuga ona nini mahitia makireo makwa. No athuri ni ukuigua muthuri akiuga atiriri ni karanja ni njui ndahitirie mutumi. Wigua mutumia aiga niki atumire meke iko ni karanja kinyire handu ngiona ndingiumiriria. After kuika miaka igana 20 wamiririe 20 atia miaka 20 ni obanaga kado obanaga makumi miaka 20 ugone aciarite nja ni aciarite nja miaka 20 ucoke unjire waga kumiriria wa 20 wanu niki kotangiona ona we na gathina no warora ri ni hoka kindu gigwi ndimenya mbeca ni njuru muno andu marore hau muno bia wala ukaigua na igire gasaruni gathire wega ndu akambiriria kuona heto mathara atagwitikira turia romagiriria mbere na ndegutumiriria ringi riu ugakiuma na ciana icio no ambia guciruithia na niwe ndi mugiro mwana kuruira uthoni na ona iko gutire kindu kirehe na gutire mihiriga ikarite thi kana kauti ka muhiriga waku nikio njiguire bathia kiuga no nginya mwana ucio aciarwo na ki uguo mutumia we no ngimena gukuthi ugaciara na mundu ungi ono ko ni one night stand kana ka wacira tika muhiriga waku no nginya gaciarwo na mburi tuli mutumia ndangihota guciara mwana wa muhiriga wao otigae komire na andu wa muhiriga wa na mbari yao Lucia nĩcio ciroka kunegena na cigoka kurehera aciari thina no kona single mothers amwe nĩ maragĩa depression na angĩ magathie nginya makarwara nĩ ũndũ wa ciana ciao warora thina umĩte ha ithe wa mwana ũcio tondũ gũtirĩ ndigano ĩkoragwo ĩ njega ndigano yothe nĩ ĩkwario nyina nĩ ekwaria tata we nĩ mekwaria aũrĩa nĩ mekwaria we hĩndĩ ĩyo wĩũkaire tu kanini ndũraheka ũhoro rauga meke atĩa mandũ arĩkũ mathiĩ kũ no ciana ciaku cigĩkinya mĩaka 20 mĩaka 30 ũgakorwo ũkĩina nĩ njangĩte kũraya rĩu thĩna nĩ atĩ tũrathiĩ gwĩka magũgũra tũgakorwo mũthuri ũcio nĩ akuire tondũ ici ciana ciohanagia mũthuri na mũtumia we mũthuri ũngĩingata mũtumia waku na ciana na rĩngĩ nĩ ũthiĩte kũmenya mũciĩ kana hena ũgũrani nawe ndũkagĩa mũtumia ũkũrũgamĩrĩra ũrĩgĩa mũtumia agathiĩ ũkagĩa ũngĩ agathiĩ atumia amwe nĩ matwĩraga niĩ ũcio ndatigana nake rĩ aikagia magĩthiaga ageciria ũndũ mwega mũno aranjĩra niĩ nake ngacoka mũno we mũhiku hasa niĩ ndirĩ na mũndũ muhithanĩtio at the hip uguo na mũthuri akĩnyua njohi nĩ depression angĩ magĩaga mathĩna tondũ rĩrĩa wakĩgĩa ciana ng'ima rĩ mũtumia waku agũtunya ciana rĩ nĩ ũramenya ũgũcoka ndaipa-inĩ rĩ ukambia kunywa njohi excess ũgĩthaa mũtumia ũngĩ ũcio agathiĩ nake mũtumia ũyũ wathire ndakona mũthuri kũrĩa athire eventually ciana cikaingĩra thĩinĩ wa kĩrumi tondũ mũthuri hĩndĩ areciria ũguo nĩ eciragia ũhoro wa ciana athiĩ kũnyua makombe make ma kegi kana njohi ciake kũrĩa anyuaga no ciana araruma niĩ ndahingĩtie mũndũ wetagwo Wangeci nĩkĩekira mutumia agĩkorwo nĩ takataka yathire na ciana ciakwa 2 nĩkĩo ũtarĩ ciana ciana icio ciĩ harĩ icio irerwo ũguo ĩtige kuo kĩu so niĩ nguga atĩrĩrĩ mũhonokie ciana mũgũcihonokia atĩa na magongona angorwo nĩ woimire kĩhiko-inĩ ũragai ũthoni angorwo nĩ wahikĩte handũ na ũkĩgĩa ciana coka thutha thaa ici gwĩ tene uthiĩ uge nĩ ũronire mũthuri na nĩ wenda kũhika rĩu tondũ nĩ ũkwenda kũhika nĩ ũkwenda gũthĩnjanwo ciana nĩgetha maica mathiĩ kĩ Gacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama
ndathimĩrwo ire na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ